Matongoretio ni Wanjohi wa Njoroge. Mbeũ njithi aya maugite thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikirumbuya mbeũ njithi kimawira ona thengia ya aria mahetwo mweke wa kuruta wira kuonania uhoti wao. Riu makienda nuthu ya mawira ma thirikari guthukirwo mbeũ njithi. Koguo ni tungi demand president arore handu hau na tuhe half of the cabinet secretaries. Tondu warora andu aria president amurire gutuika CS arathi ugakora ni mundu wina miaka 60. Eric Muriithi CS wa mai na irrigation ni aheirwo wira thirikari na ni areka wega muno. Riu koguo na ithuĩ turahoya thirikari yongerere andu aingi anini. Oho ni moritie anene othe a borithi gutiga wira na mathitangwo kumana na ruhonge rwa borithi kuhuthira hinya mukiruku. Ata mbeũ njithi turakarite muno thutha wa gikuo kia Albert Ojwang kuona ati arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi in Central Police Station. That is very sad. Na no ure tungĩũria president na honge icio cia wathani ciagio cifute everyone to step aside, they resign and they go home. Omboleza sana kuona kijana mdogo ambaye alikuwa mwalimu aliweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya kujieleza hisia zake na ambayo imezingatiwa katika katiba yetu. Mbeũ njithi aya makiuria a Kenya gugathura mbeũ njithi aria magakorwo makihuranira iturwa citiganite thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Youths, we are very ready to participate in 27 election, and the government should give us the opportunity to showcase our skills, because we believe if they give us the opportunities, when they'll see the skills that we have. Mbeũ njithi aya maugite thirikari ndĩrĩrathoma na mirurungano ya mbeũ njithi, amuo makoretwo magitetia wagi wa mawira kuri andu aria athomu, no thirikari ikoretwo o ikiranira ciiraniro citahingaga. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.